Gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ona gũkĩrehaga hathara nĩ kwarĩ na umithio mũnene na mũno ũhoro-inĩ wa ũthundũri, kũrĩa ta bũrũri twambĩrĩirie gwĩthondekera indo ta mask na matonyo ma kwĩgitĩra, no ũthundũri mũnene warĩ ũthondeki-inĩ wa macini cia gũteithĩrĩria arwaru kũhuhia. Nĩ twarĩ ta na arutwo a Kenyatta University acio yao nĩ thiĩte na ĩkarĩka actually na kinya in a short while nĩ gũkorwo ĩkĩanjia kũruta wĩra ventilators yao cia Kenyatta University. Twĩnenge andũ metagwo Dedan Kimathi University nao no mathondekete yao. Nĩ ũndũ ũtũmĩte thirikari gwĩkĩrĩra makĩria ũkũria wa ũthundũri, ministry ya Iganda ĩgĩtũma maabitha kaunti-inĩ ciothe arĩa wĩra wao nĩ gũkinyĩra athundũri matũũra-inĩ na kũmanyita guoko. Kũrĩa athundũri moragĩra nĩ kwaga ũmenyo wa njĩra iria mabatiĩ kũgera nĩguo wĩra wao ũtambũrĩke na maheo marũa ma kũgitĩra ũtonga ũyũ wa meciria mao. Ũngĩkundũra kĩndũ nĩ wagĩrĩirwo kũregister kĩndũ gĩtagwo intellectual property. Register na intellectual property register gũkũ registeragwo kwa andũ metagwo kipi registerga tondũ kĩndũ kĩu wagundũra nĩ property ka nĩ ũtonga waku. Kuma rĩu hau gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka kuoya nyamũ ĩyo tondũ nĩ yaku. That is your own innovation na ĩgatuĩka protected atĩ mũndũ angĩenda gũthondeka kĩndũ ta kĩu no kiria kũrĩhe nĩguo mũhe rũtha. Thirikari ya thũrima kĩrĩa mũndũ athundũrĩte kĩoneke nĩ kĩagĩrĩru. Ningĩ nĩ kũrĩ na mĩtaratara ya kũhe mũthundũri ũteithio nĩguo ũkũrie wĩra waku na ũtuĩke wa gũkũhe mbeca. Ũngĩoneka wĩna innovation njega, thirikari nĩ ĩkoragwo na funds cia ikaheo mũndũ akaheo grant nĩguo hote gũsupportwo. Wa kerĩ nĩ tũmasupportaga na kũmateithia na institutions citũ macihũthĩre. Ningĩ mũthundũri angĩbatara kũrehe kĩndũ kuma nja ya bũrũri, thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ gĩa gũkinyĩra na thogora wa thĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Angĩkorwo kĩroho kĩ marĩrũ matio nĩ kĩonania wega biũ nĩ innovation na ũkĩ kwa ministry twandĩkaga marũa every now and then kũrĩ national treasury tũkamera ũyũ nĩ innovator, ũyũ nĩ manufacturer, nĩ aheo tax exemption import this raw material. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire kampeni ya mwanya ya kũhũrĩra ndebe ũgũri wa indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũtonga wa bũrũri ũkũre na oho kĩoneki gĩa gũkũria iganda gĩa thirikari ya Jubilee kĩrũgame. Nĩ tũgũtuĩka a development. Gũtirĩ bũrũri ũrĩ watonga ũtagereire industrialization. No tũtingĩthiĩ gũkũria industries ciana kũu nja tũtiganĩirie citũ gũkũ tũcoke twĩcirie atĩ nĩ tũkũhota gũtonga. Tũranegana tũkauga na kaitũ matirĩ na mawĩra, mekuona mawĩra kũ angĩkorwo nguo ciaku ciothe ũragũra na kũrĩa nja. Muoroto-inĩ ũyũ kũgerera ministry ya Iganda, thirikari nĩ ĩhotete kũmenya indo iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na kũhĩtũkia honge ciothe ciayo itikae kũgũra indo ta ici iria irehetwo kuma na nja. Ministry itũ nĩ yatangathire indo list of items ta 300 na tũkiuga atĩ thirikari ministry kana institution yothe irutaga mbeca ciayo kũrĩ thirikari. Items icio tondũ ciothe nĩ locally available tũtirĩgũraga ta thirikari kana agencies cia thirikari indo cia kuma na nja for that list. Ministry ya Iganda ĩranĩire atĩ ndĩkũmaĩrĩria kuongerera magoti ma indo iria andũ mararehe kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na nĩ monete kũrĩ na tacio ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkiuga o mwaka ta bũrũri tũtwaraga mabirioni ma mbeca mabũrũri-inĩ mangĩ, ũtonga ũrĩa ũbatiĩ gũikara gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.